Rũrũ nĩ rwĩmbo rwa kũrũhia ikundi cia atumia kuma wondi ya Shamata igĩtugwo na mbũri cia iria iria itanyĩtwo kũmateithia kũgacĩrithia ũrĩmi wa mahiũ. Tumewaletea mbuzi kwa sababu tunafanya kilimo biashara. Hakuna haja sisi tunalima tu na huwezi peleka mtoto shule. Hiyo maziwa umesikia ni maziwa mazuri. Ciana ici cianyua nĩ ikũgĩa na hinya. Nĩ tũkũhota kũrera ciana ici na karia kau, nĩ tũkũhota kũrera mĩciĩ itũ, nĩ tũkũhota gũkorwo na good health. Tũgacokeria Ngai ngatho tondũ mbeca icio nĩ ingĩratwarirwo maũndũ-inĩ mangĩ. Ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gũka kũmũrehera mbũri icio cirehetwo kũgerera mũrandi-inĩ ũcio, na nĩ mũkĩũĩ mbũri o ũguo mwatarĩrio nĩ acio macirehete a kuma kũrĩa Nyĩrĩ. Mbũri ĩyo ĩraruta iria ta ng'ombe, nĩ mũgũciona harĩa. Arĩa mamũkĩrĩte ũtugi ũyũ maugĩte nĩ ũkũmateithĩrĩria gũtiga kũrũthĩrĩria ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩ iki amu rĩu nĩ marĩkamaga iria rĩa mbũri. Nĩ ũtugi mamũkĩrĩte na ngemi na ndũhiũ makiuga ona gũtuĩka gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkũrĩkanĩte na ũrĩmi, ũrĩmi wa mĩmera ndũkoretwo ũgĩka wega ta tene kumanagia na ũcenjia wa rĩera. Mĩaka ĩyo ĩtatũ rĩu nĩ tũkoretwo tũheanĩte mbũri na rĩu twĩna jumla ya makĩria ma mbũri 4,000 na economic value ya mbũri ici rita ĩmwe ya iria rĩa mbũri nĩ ĩrathiĩ nginya makĩria ma ciringi 180. Niĩ ngenete biũ kuona atĩ njiguaga mbũri ĩno ĩ iria rĩ bata mũno, gĩkombe kĩmwe no nduge cai ta rita 10, ndikĩrĩ mũkenu nĩkĩ? Ona iria rĩa mbũri nĩ nyihagia mathĩna mamwe ma mwĩrĩ, ũguo ithuĩ na ciana citũ nĩ igũkorwo igĩtũteithia. Tabarĩra ĩno ya kũhũra arĩmi aya njeki ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ĩno rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa gavana Kĩarie Badilisha na MCA wa wodi ya Shamata Reuben Gitau makiuga arĩmi aya nĩ magunĩkĩte na mathomo ma kũmateithĩrĩria kwagĩrithia ũrĩithi ũyũ. Atongoria maugĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca arĩmi aingĩ matihotaga kũgĩa na gĩthũkũmo gĩkinyanĩru ũndũ ũrĩa rĩu waya gũcenjia. Tumeleta zaidi ya mbuzi 250 ili kuinua kilimo biashara sehemu hii. Hii ni sehemu ambayo iko na mvua na kuna nyasi mzuri, kuna mashamba mazuri. Harĩ na ũhoro wa kũnyua iria rĩrĩ, ciana citũ iria nini nĩ irahota kũnyua iria na ikahota gũkorwo atĩ nĩ cirekinga mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩnyita ciana citũ. Thondeke thoko ya mbũri ici cia iria nĩgetha tũhote gũkĩria arĩmi maume harĩa thĩ mambatĩre. Tabarĩra ĩno ya ũrĩithia wa mbũri nĩ tabarĩra ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia mĩrĩre mĩega kũrĩ aikari o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũtonga wa ikundi iria igunĩkĩte. Ngĩribota Inooro TV kuma itũra rĩa Kanarĩ Shamata gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.